Kambĩini-inĩ cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, kĩĩranĩro kĩnene kĩarĩ gĩa kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa yaritũhĩire ya Kenya othe kuma mĩena yothe. Nĩ ndũmĩrĩri President Ndagĩtarĩ William Ruto acokereirio na arĩkia kũrĩa mwĩhĩtwa, Akenya makĩhocia mwĩhoko wa maica mahũthie ciande-inĩ cia Ruto. Anchored our campaign on the platform of the economy premise on job creation and the well-being of the people of Kenya, and we have been working continuously on the measures to bring down the cost of living. Kĩũria kĩnene kũrĩ Akenya ũmũthĩ nĩ kana ngarama ya mũtũrĩre nĩ mahũthĩire. Hata mtu anashindwa ni kukula ni shule. Kwanza hata mnaniona nimenyoa, nilikuwa na nywele kubwa sana. Nashindwa ni chakula, ni saruni ama ni nini. Tuna gharama sana na tunateseka. Njiriri na nganja ikĩambĩrĩria kwĩyumĩria mũthenya ũmwe thutha wa kwĩhĩtithio kwa President Ruto, kũrĩa thogora wa maguta ma betũrũ wambatire na ciringi 20, ndithũrũ ĩkĩambatĩra na ciringi 25, na maguta ma tawa makĩambatĩra na ciringi 20 harĩ rita. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ kweherio gwa kĩgĩna gĩa kũgũithia thogora wa maguta kana subsidy. Tunataka kujua ni nini makosa tumefanya, ndio maana kila siku bei ya mafuta inaongezeka. Tunaomba government washushe bei chini. Isipofanyika hivyo hakuna hatutafanya kazi na hiyo mafuta yao pia watauza. Thirikari nĩ yawacokire kũrega gũcokia kĩgĩna gĩa kũnyihia thogora wa mũtu kĩrĩa kĩaheanagwo nĩ thirikari ya hau kabere na kĩrĩa kĩarehetwo kũhũrana na thogora wa igũrũ harĩ mũtu wa ngima. The taxpayer was asked to give 7 billion for 1 month, ile unga ya 100, which was nowhere in the first place. Thĩna ũngĩ ũcangĩire kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre ũkoneka gũkorwo arĩ wagi wa ngombo kũrĩ Akenya mũhuko mũhũthũ arĩa matarakoretwo magĩkomberwo nĩ mabengi aingĩ ao magĩkora itari-inĩ rĩa akombi ũru rĩa CRB. Role ya akombithania a mbeca is very critical for the success of any country. Tondũ ona ũngĩrora thĩ ingĩ ta America kana Europe kana anywhere in the world, kĩndũ kĩrĩa kĩnene gĩteithagia thĩ icio cikũre nĩ ũkombithia wa mbeca. Kĩgĩna kĩa Hustler Fund gĩkagwetwo ta njĩra ĩmwe ya iria ingĩteithĩrĩria harĩ kũhũthia mũtũrĩre wa Kenya makĩria mũhuko mũhũthũ. Ũhoro ũcio wa Hustler Fund nĩ ũteithĩrĩirie bũrũri na kũnene mũno, tondũ ũngĩrora andũ mirioni 16 makombete mbeca icio nĩ ũndũ mũnene mũno, tondũ mbeca icio irakinya mwena wothe wa retail sector na kona yothe ya Kenya. Financing gap ĩrĩa Kenya ĩnayo rĩ is almost 80 to 90%. Andũ acio othe nĩ marenda gũteithĩrĩrio na ngombo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, either 500 kana bilioni kũringana na size ya biashara yaku. No kũringana na mũthathaũri wa kĩwonjoria Peter Kamau, ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Jijenge Sacco, mwĩhoko wa matukũ mega ũrĩ igũrũ. Na nĩ kũ kickstart economy itũ nĩgetha ĩhote gũkũra na njĩra nene mũno mũno mũno, na o ũrĩa gũgũkorwo na andũ aingĩ mekũheana mbeca cia Hustler Fund, noguo bũrũri ũgũthiĩ ũkũrĩte kĩbiacara na ũthereme na mathĩna marĩa andũ menaguo, mathĩna mau manyihanyihe mũno. Agĩtetera itua rĩa kweheria kĩgĩna gĩa subsidy indo-inĩ itiganĩte, President nĩagwetete bata wa kwaga kwĩhoka kũhũthĩrio mathogora nĩ thirikari, rĩu akiuga angĩenda thirikari yake ĩkĩrĩre njĩra ingĩ cia kũhũthia thogora ũyũ mĩeri ĩrĩa ĩroneka gũkorwo ĩgĩtwarana na mendekithia ma honge itiganĩte iria ikombagĩra bũrũri wa Kenya mbeca. It is not how much money you spend. It is where do you spend money so that you get value for every coin that you spend. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.